Wairimo. Akugite kiria icio ni ndui. Ni ubera huiritwo muthenya ungi. Wairimo ĩ. Mubuto wako wato ndirakwirire uhuri. Ukihura nguo ciaku wendete muno. Ndungihura nguo. Asa ndunathera. Atiriri. Ate ko muthe wathie kuma ni maguru. Wathie ko muthe. Twathie kesa ya yuthi. Ate kesa? Ya yuthi. Ni omuthi. Ni omuthi. Umuthi kariri. Kae ngurire umuthi kariri Wairimo. 23 February. Mweri 23 February. Ndiera kumenya ni mweri 23 February. Oh muthi. Oh. Higwe gwathite Friday. Na wathite ohua no. Asa muthenya ucio kwa giwari na heho ngikira mubuto. Tarana kuthutha. Asuguka. Kakiri buru. We mwega. Kesa. Murathi mathaa maigana kesa iyo. Nginya rucio kiroko. Ndina gasuka haha thini kungigia haha. Oh, teka suka ucio. Teka suka. Oti uca kugweta ndiwari riaku. Ngukung'aurira mai maya ndonyuma. Asa suka tini ndina uguo. Wena ngoma ciaku suka. Asa. Riu ni mwari riu ni wonete ndiwari riaku itiguo. Asa mami. Ni ndaumire iguru ndirio mukuru uguo ngigwathi. Ndiagereire miaka iyo yaku. Ucoke nyumba urute nguo icio. Ni thambete mwiri? Mami takihana uru. Ndakwira ucoke nyumba wikire nguo icio cia guthie ati kugocithia nguo cia kesa itinguo cia kesa. Ni murogaga mutina kigoco? Ni muthenya ucio ngindathire na mubuto ngikora no ni hana uru. Mubuto gitaruka. No wahuanaga uru tondu muthia kurorwo. Ni muthiaga uguo mukara icitagwo ndwera-ini. Ithe mami ndwenda ona nie ngie mundu. Riu ithe ona nie tirakenda mundu wa kanitha. Oh, renda mundu wa kanitha. No ture kanitha no we mundu wa kanitha. Kaire tu aka. Koguo we ana tikesa wathie. Mwathie gucangira. Kugeria. Ndi mutethi gucangira. Asa ni wathie. Koguo we ona ti ndwena guo thiini wa ngoro yaku wathie kurugaruga ugethaga nikio wekira ici nigetha waruga uguo magakuona. Magakuona maguru na maru. Gitiguo. Ona we ni njirira wari kaire tu ni wekiraga wega nigetha ona ugithie gukunja. Asa riu ni twambe tweherie uhoro wa wiritu kana ki. Riu haha tuge twathie nyumba-ini ya Ngai na twathie nyumba-ini ya Ngai uguo no. Ndakwira atiri. Akiri ondekirite sade. Na riu nduguthie nayo. Okorwo nenda guthie kesa uthie rute nguo iyo. Tamba njeno kana watiga waru. Si hau kire. Si hau. Waruga. Aso kujirite ni kuruga. Ona kuruga ni ukuruga. Ni tene muno. Adio ite kira tumothi kesa tene uguo. Turathie gubanga. Kubanga ki? Kanitha. Mwaimu urenda kungua atia ma. Asa mami ti gukua. Ndonaigwa manera sade ithu ni turabanga. Ni ndaukanirie ndaugie gutire kwa Warigia gutire kesa erithia gwe kararo. Na ndaugire uguo. Noigure na mato maku. Nilisema hivyo. Lakini sasa unajifanya kibofu. Hakuna kitu unasikia, si ndio? Uti undora iguaga we. Uthikesa urare nginya gukie. Ugicoka guka ona maitho macio matiguana uko makomete utuko kana matiguana kunoga kana matiguana atia maguana nginya maitho maraire magithambio uguo we tabirute nguo ici. Nige bagio haha. Na kwa muthuri athia gwethwo kesa uguo reciria. We bagia hapa. Tiucenjie nguo icio. Na ndukunyimbiria makai macio. Kana wiki atiriri. Ndukarute nguo ino. Nitiguo mami itu. Nitiguo. Ndukarute nguo ya bagi. Oya bagi. Ndukarute nguo, oya bagi, uthi wikare hau wirore TV. Niguo. Wikare na nguo iyo na wikare nyumba. Andu to iyo nguo. Kanyimbira hata mandathi. Sokio thiawe. Reke atindo ikumutha maguru haha. Ngone ndi uthi ukionekaga nditira. Ni theru. Bagi ni agora ndungimenya mwana uyu ndita. Haraka muno. Mundu amuhe wira ndangiruta. No athire makirara makina kesa. Ora ciani ndaine kaza cigana ngiguciara. Ora ciani ndaine kaza cigana. Akuhe mwaka mugima. Akunyonia uria uwi. Andu ngiconoka. Wathakana ni rothi cio kesa we. Uthi okua thumu. Tanda kubeba thumu pale. Batiera mirio aini ngima. Ajukera maya mutongi hau kamwe mubuto uyu wa toro. Atigirwo ni thoguo guku.
Mubuto naguo utathira ndine yani mubuto hanaku. Wairimo. Mutongicio au ena mai. Asa. No aja kugonyoka, ono wekira nguo ndaihu. Tene uma murungaru. Wajia bea cigana. To ndameri no ajia bia. Asa dina ya bia. Cia mandathi. Asa. Rugama haha. Tunekira mithi. Dinayo. Gua maiyo muno we. Ta njira atiriri no athie. No athie kesa. Ukatha cigana. To ndienda urare. Nitakuja saa ngapi? Na mwambagia kanitha thaa cigana? Tayo horo ucio wega riu. Ambe ndiga na nguo ici. Kaige atege kindu hau 6 dinasara. Ate 60. Dinasara hwaini. Oh, dinasara hwaini. Ikambia dinasara aha. Ginya kiroko. Mwambagia gwika atia? Mwaza riu mwikinya uguo ni praise and worship. Icio ni nyimbo cia kugoca. Nigetha muingire. Nda riu kuma hau mukaingira mathomo. Mukaingira mathomo. Mathomo mariku? Mukaja guthomithia maundu ma kanitha mugathoma nginya Bible. Oh, ndaigua ni mathomo ni wathomete. Ehe, Bible. Riu haroka kindu thaa 3. Icio ni thaa 3 riu. Kindu hau thaa 4. Thaa 4 ehe. Mugathoma Bible. Ehe, thaa 4 thaa 4 haha ni thaa 4. Riu mahoya. Mahoya mukahoya mathaa maigana? Riu ni gukuringana na no urahoirie. We ure mwana hoya muhoya mathaa maigana ndagika kana mathaa? Kindu hau ginya kindu hau thaa 5 na nuthu. Ciana. Asa to yuthi theri. Riu ginya atongoria kanitha meku na atongoria a yuthi meku. Mahoya ma murahoya hakuhi thaa igima ndagika 30 niki murahoya we ungikorwo kihoya ki na miaka yo yaku. Personal afuri mahoya personal ni mariku? Maria mundu arehoera. Ugacoka haria mbere hena riu muhunjia akahoera ginya andu. Wangikora akagweta ngikoro hena mundu na mathina ma mbia mukomira haria mbere mukahoerwo. Mahoya personal ura ngine hoya make ura nake ni ahoya make wanjirathie thukuru ura nake nenda muthuri ura nake ni mwari wa Warigia nenda kuona ciero ahike yani riu ni ta inegene kanitha ndiona kila muthia gwika setinegene ni mahoya ore mundu hoyaga ni mahoya no nginya makinya matini ithe batuga matini gutire dustbin ya mahoya no ugire dustbin ni herwe boruga gogu no ainite andu ngimumenya tondu guti undu thia wika kanitha we ni korwo atumia no ugu tura tukurire maitho u aca ndakwira u uthiage kanitha thaa 9 cia muthenya gwako kaingira thinacara thaa 9 kanitha umuthi tigo umuthi akoragwo kahingite nyumba iyo ya Ngai irathi kuhoherwo ri ihinguragwo muthenya ucio na kahingurwo tene koguo ti undu ungejiguithia nyumba ya Ngai aginu ko ihingura nigetha mundu ena mathina kana mundu utekoneka ithaa ringi kana mundu uteguthiite na meciria ma guthii gutega arume kuu na tumwana na iritu na atumia ene na andui makaingira twi hamwe koguo ndungejiguithia atiriri ati kanitha ni guthoma hwaini no ati kanitha iyo ihingurwo ithaa ria muraingira kari kirabu ti gukua nyumba ya Ngai uguo kirabu nikio iko na mathaa to ni ugakorwo ni muthirikari musirikari ni ugakoria kindu kanitha gutigongaganagwo koguo ikirugama thaa imwe korwo haria ayukiria ndigukoro basi thiete kesha either thie kanitha kau no thie kesha ngugire nditanyukwa ngugire nikukujia jioni ti hapana kwa nini ndigakugira niki ukaumura mwenyi wa kanitha no kama hunyaje kugabu ngigwitaga we saa moja nitakuwa hapa believe me yes or not we yes magara no aria netha bamagego ni uguthi kanitha kandu uguthie wenda atia waka rucio wikete atia kuja hapa nenda ikeno ya kukiganira wenda waka rucio niki nigetha uhoere mami bire ndathie kesha tenduru wathi kesha ona maita maria tuthiete kesha mami njokaga thinacara thiaga ngaba na ndukana toro mundu aire kesha ndiko wa maitho mami ndire ndathie kesha agecine yo wathiaga kesha hingwe ngithi twathiete tia kuhenia ageci mami ni ndathire ngibanga agecia kirara ni agicoka kiroko ni ndathie kesha mami jaribu sana time gukorwo hau ndakwira no kanja ndigakugira niki Ngai ndekora na mundu we ndemu na kugorwa igue magara na ndakuira so guthi uka
uhoere nigetha njitikie wathi kuhoya we kuja hapa niombe uhoera nyukwa ta hoera mamu wanyu thaa ici riu nigetha gwitikirie guthii kanitha weka hiyo kibeti chini iga kibeti haha hoera jigue riu tuge no kuhoera hoithia hoera nyukwa ti ndienda titi no ni kuri atongoria arĩa marahoithia magara ukumenya muthi ndi nyukwa Wairimo ukumenya muthi ndi nyukwa na ndĩroka kanitha kau kanyite thambĩte mwĩrĩ ũguo nĩguo ndakwĩra ĩtĩkĩka na ũrege kesa o mũthenya kesa Friday kesa ya Friday kwanja ĩtigagia mũno nĩ ũndũ wa Saturday rĩu matikona mĩhang'o. Hello babe, ni aje? Popoa leo ulienda job? Haujaenda? Hata mimi niko home leo, siendi mahali. Siko busy sana. Aha. Oh. So ndio by the way ulipata ile ndio ulikuwa unaniambia? Haujapata, hujalipwa kwa job. Lakini najua wewe unakuwa na bidii utazipata. Aha. Hauna? Aha. Umebakisha ngapi? Utapata tu, tulia tu. Ulikuwa unataka nikuweke? Hapana. Sasa hatujalipwa bado. Najua nimekuwa nikienda vibarua for the past 2 weeks, alafu tena boss wetu akasema sijui pesa hazipatikani, like I mean wakasema sijui kuna ile contract ilikuwa tumesign, so pesa hazijafika. You know jetereire bado tuikirio go idia go promise ite besha ndago promise ite cia juire ndago promise ite to maundu tuingi hau gatagate. Aha, no wetereire thaa ici tiwi saluni ukoro ndi wakora thimu yako ehorete tungieka atia ona indo ne wengi wageria yako yuma ni kuhorete riu ya bidi joe ka mukuru ndakuhurira nako ngai ati ni gutumwo ngiri imwe ya meri. Acha ndungikorwo wi serious ngiria ngiri imwe ya meri gicagi pisi. Acha turaugite wenje indo aihiwe turaugite wenje kwenja ni kuo thaa ici kamwira twibangite tuone ni atia njuiri ici ingi reke tu save kwanza ni ukuhurwo wikirie tarekete ndiralirika sawa ni kubidikia the uria basi guteithia na we ndugekage maundu utanjirite ito tiugire thaa ici tugimane twikage maundu na njira iria batie reke ndore gathimu gaka kama mukana gena kindu tuone ni atia ona raikirie cia gatate ni sawa ori adugeka ndugacokere ugo ringi ni sawa. Love you baby and I miss you so much. Na miss tuonane wali kamwira mukuru okite na kudini sawa pole pole. Shit, ni mpesa ina dili gai kali goma message to show okay. Shit, message to show okay. Message to show okay. Kaji no ni teire network ma shit gai waje tiranga itote saitani ndio mwetu uthire ko ona nekire ndie ngukite ngumite na ku ici ni ajikare thi niki warakara tene uguo ukinde gathimu gaku niki ureka nayo tini nyuma na indo kumitigite hau githina kau thiini ni riu na hena andu macokete kugera ona ngwenda kuoya ngurehere thiini niki wakora nguhaniriirie nayo ino na ndo ona muici agitwa kundunya no kungutha nayo riu ici ni ugaruranitie ni ndona ona ni njeheririe maria mangirini maingi ni uthire kwa wakarindi tene mama ni ndire muhuthia ukorire atia akarindi uma kuo
tutinaria muno tondu ni murata ene no gutiga ngoma ndamenya ndunathie inde ti mbeca uma onengere ndimuhurira thimu ni uthiete kwa karinde we thimu kwaragia nayo auga atia ni mundu kuhurite ndamwira nduri hakuhi kwaragia na thimu yakwa mabu ndikwenda hatia kore hurite atinduri no ndiage na utiri ndukumira atiriri ta ndikwa karinde na icio umuria mbeca ciakwa aranengera ineciria muno kiongo kiu giake gutumagirwo cigana oro riu thaici ndiramwira ni urathie ndothie enda nikuthiete mamu uguthiete na ndonake ndehera mbia ni aguikiirie mamu ni aguikiirie odi kane cingirire na ngoma ta icio ndauma njanjikirie icio rai nacio nyumba na ndiramwa ni ngagutuma umuthi kawona ke mamu kakuhuriirwo ringi ciokire kathiri-ini wa ititũ no wa ititũ ũrĩa mamu njũĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu nĩkĩ wa ititũ eka tamũtigĩte kĩrĩa igoti-inĩ kaũrĩkĩrio message mamu na gathimũ kau amna muthi atĩrĩ wenda gũkũũraga tokoka haha nĩkĩ mamu ndĩrakũria atĩrĩ kathiri-ini wa ititũ no tondũ nĩ wekĩrĩra mbia iria ciothe nyuma acio haha no ũcio ĩno nĩ ndarĩkia nginya kũmenya ĩno thimũ ndikirĩtie ngũmĩtigĩte haha ĩno thimũ ndĩmĩtigire mwaki na ndũkũhĩngĩce ũguo ũrenda haro ate darling laini ĩno yakwa yekĩra mbia no wende wekĩrĩrwo mbia no ate mbeca ciakwa cioka atĩa kũrĩ we kwanza ni Safaricom ya reverse ndio ũgũkiria kanua shaitani rĩu wekwa njarĩ ũrie rĩ no ũraria tohana ta wĩ gĩcũcũ rĩ ndirakũria atĩrĩ ũrenda gũthũkĩria mwanake wakwa kayo kĩrurumaga atĩ okorwo wĩ mũirĩtu rĩu we nĩ ũratũma njiwo ĩtiguo ndakwĩra atĩrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene kairĩtu kana gĩwinya tondũ ndirĩ wĩ katamburigani nĩ ũraigua ũcokie mbeca icio kana ũrare thĩiniĩ we no tikirie kanua ngai Taja ucokie mbeca icio thaa ici taria ndũmwĩre acokie halo ukuruta kwa mbeca kwao nĩ kũ ngiri ya Amerika ngauma na 600 indo atigwo na mana hatirĩ kĩndũ gĩatigara haha transact wena thiriki nĩ ũndũ wa transaction mamu rĩu nĩ ũrĩa njĩkaga mathabu mbia ciakwa ũrĩa worahwo ndakwĩra atĩrĩrĩ wende ngũgwĩka ngero ũmenye kũrĩa ũkũndutĩra mbia ciakwa kana ũthame biũ na ti thaa ici na ti wana na ti rũciũ oro rĩu ũthiĩ gwa gathiri-inĩ wa ititũ niĩ ndũngĩtuĩka nginya wĩra nĩ ũregete ũcoke ndingĩhurũkia kĩng'otore hĩndĩ ĩrĩa ngĩkwĩra ũgĩtũmĩra magana merĩ watũmire 1000 wa ititũ wa gathiri-inĩ ũcio rĩ nĩ cũcũ wa nakũ gakorwo cũcũ ĩkoragwo ĩkĩ ũmenye korwo kũmũtĩra mbia na ngĩko aratũma wũiye thaa ici mũtaciarĩte nake rĩ wagĩciara ndũkaiya wũiye rũhuho nĩ arĩ twana twaũ koguo titoko no tũrenda kũrera Ngai rogama hau tũtũ mamu nĩkĩ mamu ũrĩa hau ndũrĩ hakimu acha nikuje na regeria makosa ndio ndio bandike
o ngoima irio agotwika muici wa turu urijaga ni ng'aragu niguo ndakunya hello nĩ hĩndĩ ndakinya kuo ndũĩ no gũkũ rĩu nĩ kũndũ kũgeni no mũhaka ngĩthiĩ ngĩrorangaga nĩ nakũ okay nĩ harĩa ũranjĩrĩire nĩho ndakinya nĩkĩo ndĩrenda ngĩkĩaragia kwana ndĩ mũthee nĩ kwega mũno cerera gũkũ ndĩracerera hakuhĩ na mũrani ĩhĩ gũkũ tũtiendaga andũ magĩcera nĩkĩ thikũ ici mũthee coka hau thutha hanini mũtiendaga andũ magĩcera nĩkĩ tũtiendaga andũ makĩre haha itũũra rĩrĩ thikũ ici ti rĩega kwĩna ũkora mũingĩ mũno ũrathiĩ na mbere na tũtirakenio nĩ ũndũ ũcio na mũthee tũtirakenio nĩ andũ arĩa maraceracera itũũra inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe maũndũ macio gũkũ itũũra-inĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa kũiya aca mũthee nĩ wĩthura gũtirĩ ũndũ ũngĩmenya mũici na thura kana ũmenye mũici na thura ũkarora ũguo kwambĩrĩria kuga ndĩ mũici niĩ mũthee ona ndiugĩte wĩ mũici tũrauga atĩrĩrĩ inyuĩ mũrageria kuma na kũu nja mũkĩingĩra itũũra rĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũrarehe ũkora kũ ndĩna gĩtũmi gĩa gũka gũkũ ndĩna gĩtũmi gĩtũmĩte njũke gũkũ mũthee niĩ ndirenda kũmenya gĩtũmi gĩaku warehwo nĩ kĩ gũkũ sawa tũrakwĩra atĩrĩrĩ itũũra rĩrĩ rĩtiraingĩrwo nĩ andũ makuma na kũu na kũu nja we don't entertain ndĩna kĩrĩa kĩratũma njũke gũkũ nĩkĩ mũthee tũrakorire mũndũ rũĩ atetwo oragĩtwo waigua mũciĩ ũraiywo ira ng'ombe itũũra rĩrĩ citirarũgama rĩu niĩ ndigũthiĩ kũrĩa ngũthiaga acha mũthee gũkũ ndũraingĩra nĩkĩ ũyũ mũthee tauma itũũra rĩrĩ acha mũthee sikia atumia ndiramenya gũkũ itũũra rĩrĩ rĩraiywo atumia aciari thikĩrĩria iyo mũtiramenya itũũra rĩrĩ ũrĩa rĩraiywo nĩ mũmũĩ mũtimũĩ na niĩ ndimũĩ aroka gũcera gũkũ agĩkatĩa tũrĩa gũkũ ũtũgũre ndĩroria atĩrĩrĩ tũrĩa gũkũ baga gĩtũmi gĩa njũke gũkũ rĩ ndiĩ sorry kuga he mũndũ ũrĩ gũkũ wakoniĩ mĩaka mĩingĩ mũno mũthiru na nĩwe ndoka gũca tondũ ndĩrerirwo Oga mwaka mũthiru kana mĩaka mĩthiru nĩ rĩrĩ nĩ mũtumia aria torari rĩu rĩ rĩu gũkugĩra ũkũ nĩ gũthũkĩte mũtikĩreke njuge njari twagĩtuĩka kĩhĩ karĩ kairĩtu kanini thiĩ tũgũthiĩ tigwo ũgĩo tũhane mwanake ũyũ reke ndĩmwĩre kairĩtu kanini na ndarĩ kĩmwana kĩrũngarũ mũno very smart icio ciothe nĩ ũkũrithia ndĩcukuna rĩu rĩ kairĩtu gaka rĩ nĩ gagĩthire ũguo nĩ ũndũ wa hapa na pale gagĩkua gakĩgĩa nda yakwa rĩu woka kũhira na mahu mangĩ tũrĩkĩrie rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndarĩ namo hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩdecide kũ-hijack mwana kũra gwĩtagwo kũ-hijack na gĩthũngũ gwĩtagwo rĩrĩ kũ-elope yani kwĩhitha nĩwacererwo gũkua rĩu ndajampu rĩ rĩu ona ndiendire kũmenya mwana kana nĩ aciarwo kana ndaciari warĩ tũũra rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kana nĩ gũkũ woka atĩa nĩ kwĩrwo nderirwo rĩu nĩũrakĩambia kũhara wa simati nĩ wamba gũtũmĩrwo ngui ũngarĩte rĩu wambire gũtũtũngia na ndeto watũtũngia na ndeto mũirĩtu etagwo atĩa mũirĩtu etagwo Kagure ti mũtumia ũinithagia kwae harĩa kĩnjamu kĩigana ũguo te mami karĩ ũ ngai nĩ ũyũ geka nini mamu ũyũ etagwo mamu wanyu nawe ũyũ akĩndĩ mami ũrathekena wandahuhu wahiri rĩu ũkĩora ũyũ rĩu ndĩna ũhoti wa kuona mwana wakwa kuona mwana waku nĩ ũrerete nako nĩ kĩndũ niĩ ona ndĩ mũgaire igai rĩakwa ũmũgaire igai rĩaku mĩaka ĩyo yothe na ndũraga hana tũkũ mwana ndĩrenda kũmuona nĩguo ndĩmwĩre sorry Wasaru no igua ndeto kumwĩra sorry na mĩaka ĩyo yothe
Atire we KAGURE muthuri uyu ndungimenya ukangure batumia matirugaga uguo. Mwana ri. Mwana ri. Kuzasio kusiara tukotere. Handu o wagua turaga uru wa uko na rume. Ndoyo mwikindire kutoko ni mwegega KAGURE. Niguo. Uri. Oh no oyo okerewa moroguo. He? Oyo. Ate? Gesobe. Oyo thoguo utura unjuragia. Riu ne hende riu ekwiraithia maguru miake yothe uturaga. Tamba utige hanini. Tamba imutige hanini. Riu ri. Gicohe waku ena kirumitha icio turaria. Twakwa anyitete muthuri uyu uguo. Ni kumuhuraga. Kumuhurukia. Oguo manginjohera na nindamuohera. Ya? Nie gicohe njohera. Nindaurire ni. O no mwana waku kana we ni waheni wakire muraihu. Oyo ni muraihu we KAGURE angahani wa muko. Sigori modro na inioro riu. Inioro riri kuna reo ni ricuhu tari amburi. Tondu weri. Tondu weri. Kimwana njohera. Watika gweka DNA cia maitho cia. DNA cia andu ndwara ni kwenia arahendio. Ndina indo kugaira mwana. Uri mundu ni twagiria oragwo ni muruwe uratutemaga tui. Riu niki mekora. Ndeni akioragwo. Ngai, ni nduma wakorukio. Nyonia muci die jute kiria giothe ndina kio. Ni wathira riu Warigia wakwa. Ndigurete mikora. No ari ku dadi. Ndwara muci. Riu tũragũtwara mũciĩ na ndahikire. We nĩ wathaka kandi itarĩ njega tondũ watha ũngĩamba kũmũrĩa. Ndikĩ KAGURE. Rĩu we kũruta kĩ ũyũ. Rĩu rĩ abortige mũno tũtire athuri. Rĩu rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ ndagũtwara mũciĩ rĩ. Ndagũtwara ũkarĩa ndũĩ. Tigũkĩkũra indo. Nĩ ũrĩ mũthuri. Athiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Atĩrĩrĩ niĩ njũkire kũkamwo. Niĩ ndirakwenda. Nĩ ndiagiria hurũkio. We uma wakoragwo. Kũrĩa kwagũrũki gũkũ. Ati akanyita ithio ũguo ahutagie thĩ ũguo. Nĩndamuohera. Nĩagĩtuohera na ngirigire gacaru. Ngirigire nĩ cia wana ndagakomi gatheru. Atĩrĩ ũtemĩkora. Kũragagwo nĩ mũrũ. Igana. Gera tũkarĩa bobu. Nĩtũthiĩ. Ũraruma na atĩ. Twakuma nginya thutha twathiaga mũciĩ kwao. Nĩtũthiaga gũthiĩ twathiaga maitũ. Tũthiaga wewe. Kaika ya mari. Na gathuri akĩrũa. Gathuri gaka nĩ ndwa hangi. Wewe nĩ aikia na mũrũ Baba. Karibu mũciĩ. Mũndũ ndenda nyite no aya. Tiga ikũnyita na makiria. Na manya Mamu at least mo kama shumana nugau. Tiga na ni we. Tiga na ina dadi. Kwenda huko. Endeni. Na msikuje huku. Motigakire haha. Tena huku. Motigakire hau. Dadi ni huko kusini huko. Wali kuma. Nikukura. Dadi asoka. Nuko kaniko. Sio kina gekate nayo tothiĩ.